Umuthi twi haha itura ria Njiro tukiaririria uhoro wa maundu maria makoretwo magithii na mbere Njiro. Wa mbere Njiro ni tutetete muno ni undu wigi barabara na tukenda uhoro uyu ukinyire gavana witu Sonko mathina maria magera andu a Njiro. Wa mbere security thiini wa Njiro ni thiete thi, matawa ni morite na twageria gucaria uria matawa macio magicokio Njiro ni undu wa security. Andu ni maratunywo indo ciao barabara makiinuka ni undu wa kwaga security. MC uria wathurirwo ni andu guku ni ageretie gwitwo ni andu oke ariririe mathina maria megie guku Njiro na ni aremete kuoneka o hamwe na mubunge uria wathurirwo ni andu. No hakwa no njurie andu a Njiro ringi magithie guthurana ringi marorage andu aria marathura tondu andu aya marathurwo macoka marikia guthurwo magathie na Njiro igatigwo na thutha uria ituraga. Ungirora barabara cia Njiro ni tutetete o ringi na tugeta Gikuyu TV moke mone thina uria wi barabara ino turugamite thaa ici ni yenjetwo na igikirwo karabati. MCU thutha wa andu gwika maandamano okire agithika karabati icio thi na ni mbeca cia andu. Uguo tukoiga wa mbere kwina thina wa security, wa keri kwina thina wa thukuru gutire thukuru, wa gatatu gutire sewer line. Uguo maundu macio nimo turenda marorwo na korwo no na matawa na korwo no kurorwo no twende gavana witu akorwo agiuka haha nigetha athikiririe mathina maria mena andu a Njiro. Uri ungi barabara ya Njiro ni irathondekwo ino ya Kangundo Road na yarikia guthondekwo Njiro he atumia makoragwo makienderia haria barabara na ni turenda uria mutumia wa gavana witu arokite Rwai na aronia andu a Rwai haria mangigia na thoko. Riu ni turamuria akinyirwo ni ndumiriri ino ati ni turenda oke guku Njiro nigetha ahote kumenya kuria thoko ino ya Njiro iri tondu barabara yo yathondekwo atumia acio tutirahota kumenya kuria meguthie na ni andu hard working ni marokaga hau rucini.